Rungu rwa muti wa mugumo uria uri mwena wa Westlands guku Nairobi ni kuo ikundi citiganite cia guthaitira maria maturigiciirie cigucemanitie mambura-ini ma ikumi ma gukungwira muthi wa uria wari njorua ya guthaitira maria maturigiciirie Prof Wangari wa Mathaai. Ikundi cikiringithania mugumo uyu uria uri na makiria ma miaka 100 na njamba wa Wangari wa Mathaai kuona mutigairi ni etiririe nditi nene kuma kuri ikundi gwata andu kiumbe aria mareganaga na mihango yake ya kugitira maria maturigiciirie. 100-year-old iconic fig tree that survived the expressway. It was to pave way for the expressway, but then due to the efforts of young people, environmental activists from Daima Coalition, the fig tree was saved. We see the fig tree as a symbol of resilience and persistence in the same way that the late Prof Wangari Mathaai fought so hard to protect the environment. This day we have come here together to celebrate Africa Environment Day. In Kenya, we celebrate our environmental heroes like Wangari Mathaai. Hĩndĩ ya mambura maya gikundi kia Green Belt Movement na kiria kiambĩrĩirio ni Wangari wa Mathaai ni kiuririe thirikari kwa gwĩkĩrĩra muno tabarĩra cia ũthii wa na mbere na kũriganĩrwo nĩ bata wa gũthaitĩra maria maturigicĩirie. We have got to protect the environment and that we cannot develop at the expense of the environment. We can build, we can grow, but we must do that in sync with nature. We have diminishing green spaces in Nairobi City, and it's clear that our green spaces are diminishing at a very high rate. They are also being degraded, they are being grabbed to some bigger extent. Gikundi giki ni kiugite utemi wa miti niguo kuhe kanya waki wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere wahota gucungĩrĩria ũgwati wa kwambatĩra ũrugarĩ mataũni-inĩ nginyagia gĩkĩro kĩa digiri 4 gũkinyeria mwaka wa 2021. If we speak now, we're experiencing climate change because of cutting down trees. We've already lost so many trees to development, even to the expressway right behind me. So many trees have been cut down, but still those trees have not been replaced. And either way, even with the replacement, we need to know what is the survival plan for those trees. Kũringana na ũthuthuria wa ataaramu, nyũmba na tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere cikoragwo na ũhoti wa kwĩigĩra ũrugarĩ wa riũa mũthenya na gũcoka kũrekereria ũtukũ na gũcũngĩrĩria ũrugarĩ mũkĩru. The IPCC report on impacts and vulnerability came out, and the news were not so good. Things are getting worse faster than we thought. Heat waves, water stress. Niguo kũgitĩra ongerereku wa ũrugarĩ, ateteria maria maturigicĩirie ni morĩtie thirikari na a Kenya kũgitĩra mĩtitũ taũni-inĩ na mũtĩ o wothe kuona ũrĩ na kĩguni kĩnene. Can just step out of your doors, go buy a seedling, find a perfect place to plant a tree, or even outside your door to just keep climate change away. My message to people who are cutting trees, there is no planet B. And take care of trees. Everybody to do their ritual thing like Professor Wangari Mathaai said, to protect our green spaces. Mambura maya mambĩrĩirio mwaka wa 2012 ni ũrũmwe wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika gũkũrana wĩra mũnene Wangari wa Mathaai arutire harĩ kũgitĩra maria maturigicĩirie. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.